mukenu muno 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 mheshimiwa Waitu ni ugurabangire igongona riri uke guku taoni na itana aria kana itana gweta kaundu karia ingwenda kugweta no njuge nyambe introduce MCAs aria twinao twambiriirio ni Bernard Ruiru wa kuria Mbiri. Karibu Bernard. Mhurira iruhirwe ga twinao. Aya, thank you Bwana Mashigo, mheshimiwa wa Guku Township, mheshimiwa Dede Nyoro, mheshimiwa wa Kiharu constituency, ohamwe na ageni yale yothe turi nao na andu aitu. Ngai ni mwega. Ah, unokorwo kwina ehori ma ngeithika wega, ngeithio tafadhali. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwathani agocwo. Njuge ni ngatho mheshimiwa Dede ni undu wa mubango uyu na hihi ni undu wa mahinda nigukorwo ni njui mheshimiwa uma ha no eguthi handu hangi ndikwenda kwaria gwa kahinda kanene no ngwenda kuga ni ngatho kuri Ngai ni undu wa mweke ucio atuhete wa gutungatira andu aya na ti undu tuoyaga na njira huthu ni undu tuoyaga na gitio ngwiciria kuria gwitu Mbiri mheshimiwa no turagithi na mbere na gutungata na tariu ungirora kahinda-ini gaka turi tukiambiriria mwaka ithuĩ ni twaheanire basari na tukiambiriria kothi cia moko itari marihi na haha ndiramenya muno ni turi na andu a Mbiri ya mwena wa Rugongo muthenya wa ira ni turari na andu a Mbiri ya mwena wa Kianda na andu acio makoretwo magithomera kothi kuria ma polytechnic maitu onao ni kurikia mararikia na ni njui kahinda ka wiki ino kana ni wengi ni megukorwo magika kigeranio nigetha mwana wothe ukwenda guthoma kothi ya moko ithuĩ ni twĩrutĩire ni tũkũmũthomithia hatarĩ marĩhi na koguo wee wĩ ta mũciari kĩrĩa tũgũkũhoya nĩ kwarĩria mwana waku nĩgetha oke na ithuĩ tũmũthomithie twĩ hamwe nginya hau makĩria ma ũguo njuge nĩ kũrĩ hĩndĩ twahoetwo maũndũ megiĩ mathibitarĩ na nĩ kũrĩ mathibitarĩ marĩa tũrahang'ĩire na ũmwe na ũyũ wa Rũgongo handũ hegwĩtwo kĩa wa mbeũ hĩndĩ ĩrĩa twekire baratha twarĩkia gũthurwo andũ acio twakorire magĩaka thibitarĩ na tũkĩmera kuma hau matigee nayo nĩ tũkũmateithĩrĩria na rĩu nĩ tũrĩkĩtie mĩbango ĩyo na maratathi ma thibitarĩ ĩyo nĩ maumĩte na koguo thutha wa kĩndũ mĩeri ĩrĩ nĩ tũkwenda gũthi harĩ handũ hegwĩtwo kĩa wa mbeũ tũmarĩkĩrie thibitarĩ yao na nĩgetha tuuma hau tũhote gũthiĩ matũra mau mangĩ tondũ to kĩa wa mbeũ ĩnyika yagĩtĩtie thibitarĩ ningĩ makĩria ma ũguo nĩ tũkoretwo tũgĩkĩra maĩ andũ aje kandu harĩ ũguo hakuhĩ na mũthigiti nĩ tũramekĩrĩire maĩ andũ a itũũra rĩa gwĩtwo rĩa Kĩramba acio nĩyo tu tũtigarĩtie na nĩ njũĩ nĩ meharĩirie na thutha wa kahinda gatarĩ kanene nĩ tũgũthiĩ nao tũmekĩrĩre maĩ na nĩgetha tũcoke tũtambie kũu kũngĩ nĩ tũgwĩka renovation ya thibitarĩ ya kũndũ gũgwĩtwo kĩa Ngoci tũmĩkĩre sora na tũmekĩre maĩ tondũ nao matiakĩrĩ na maĩ na nĩ njũĩ no ngwĩte maũndũ maingĩ mwaka ũcio ũrarĩ ho nĩ tũrekĩrire barai harĩ handũ hegwĩtwo gwa Itega kũndũ gũgwĩtwo Mũcungusa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkandu na matũũra mau mangĩ mothe no mau ndagweta nĩ maũndũ marĩa tũrĩkĩtie kũrĩkia na kũruta na rĩu nĩ tũkwenda gũcoka kuo rĩngĩ nĩ tũĩ mabara maingĩ nĩ marahutirio nĩ mbura ĩno ĩraurire na nĩgetha tũke rĩu ningĩ twake oro ingĩ maũndũ ma natharĩ nĩ mũĩ nĩ twakire ya Mũcungusa ya kĩa Ngoci ya Gĩthũgũya na rĩu nĩ tũraka ya harĩa Maragi na ya Maragi kĩrĩa kĩratũmire twambĩrĩrie nayo nĩ gũkorwo nĩyo thukuru ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Mbiri natharĩ ĩ nyika ĩna ciana 150 na koguo Maragi tũramakĩra irathi igĩrĩ tũmarenovatĩre igĩrĩ tondũ marabatara irathi igĩrĩ inya kana makĩria ma ũguo na koguo ngĩrĩkia njuge thĩinĩ wa natharĩ ĩyo na tondũ nĩ mũbango twĩnaguo ũrĩa tũkũhunjia Mbiri yothe nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twamwakĩra natharĩ ciĩna gĩtĩo na ciĩna nginya magegania na nĩgetha ciana iria ithomagĩra kũu gũtikae gũkorwo na ciana igũthomera natharĩ ta ĩrĩa rũirũ athomagĩra natharĩ mwana ararĩo nĩ ndutu natharĩ mwana araurĩrwo nĩ tondũ Ngai nĩ atũkinyĩtie hau na tũtigetĩkĩre ciana citũ igerere ruo rũrĩa ithuĩ twagereire tũgĩtuĩka a kũrerwo ndikwenda kwaria mũno nĩ njũĩ no njarie gwa kahinda kanene no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mahinda niĩ ngwenda kũmũhoera Ngai na harĩa basarĩ ĩno mheshimiwa witũ egũtũhe tondũ na ithuĩ tũreretwo na basarĩ ici niĩ nĩ ngwenda kũhoya Ngai ũkĩmĩamũkĩra ũrwamũkĩra kĩrathimo mũtiuge ĩmeni ũkĩamũkĩra mwana ũcio arotherema Ngai aroigua mahoya manyu na angĩkorwo rũiru nĩ athomire na basarĩ na Ngai akamũkinya hau akinyĩte ona waku Ngai aromũcerera na atuĩke wa kũrathimwo mũhũrĩre iruhĩrwo wega nĩngwenda gwĩta mheshimiwa Hana Hana karibu aithiatu our chief guest mheshimiwa Dede Nyoro all protocols observed aciari tũmũkumia Yesu Kristo Ngai nĩ mwega
Jikogo ni wa mwathani. Muthenya wa mothe de mudu mukenu jitagwo Hana jiaritwo gaitega na ndutagira wira na kuria kambirwa. Muthenya wa ira ni turane na function teno o ya basari ona maenderio mege githomo na ngwenda kumwira tu tondu tutiraria muno. Itikira ituthomithie ciana. Ndari mwarimu wa nathari MP didi nyoro wa kitigwira tha kinyita guoko na riu DMC thini wa county assembly ya Muranga. Ngwenda kumwira ati kodi ya thomete kana kodi yari na grade njega mwarimu wa didi nyoro dagia nyonire wira ura ndarutaga na kio wa guteithia niguo watumire kinya ndathie buke ngihogitikia Madam Speaker. Ngwenda kumwira muthomithie ciana ni tondu mwarimu witu ni erutiire na kinyi guteithia ciana ciake haru kana tiguo tumuhoere ngai na twithutha wake tuge tunyoroke kiharu aijaririai tunyoroke kiharu ngai wa moyo amurathime. Thank you. Muhurire iruhi rwega ni tukwenda kwaririo ni mheshimiwa Gladys Mama Mazingira. Mheshimiwa wito and all protocols observed na aciari othe ngai ni mwega na hindi ciothe. Jitagwo Gladys Wambui Mama Mazingira na nijukire kumagaria mheshimiwa Ndindi Nyoro MP witu twendete agiturehera basari. Kwiragwo githomo nikio kiigananagia mwana wa muthini na mwana wa gitonga. Tugagucokeria ngatho mheshimiwa niguo twiciria na njira iyo. He muini wainire atiriri mundu uria ukundanagia tumae ndio tumae mundu wikaga maundu mega. Mheshimiwa Ndindi Nyoro mwathani arogwika undu mwega riu na guthie na mbere. Turakuwici maundu mega aciari muthie na mbere kuhoera mheshimiwa witu ni undu wa agia na ugima wa mwiri na mwaramano na kuhingukirwo ni njata yake tondu ni racai. Mwathani amurathime. Na wega muno muhurire iruhi rwega. Niĩ nani hakwa mheshimiwa twendete no njuge ni gucokeria ngatho muno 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 makiria gitumi ni uria tutungatite guku thiini wa kiharu. Ithuĩ ni tuiguaga ni twagiire na mundu njamba mundu utwaragiriria mundu wiciragia uhoro witu na mundu utari undu ungeciragia tiga gwiciria andu a kiharu. Ithuĩ uria ingikwira mheshimiwa witu ni ati ithuĩ guku kiharu na haswa guku taoni ithuĩ twi thutha waku igana kwa igana. Ugithiĩ kuria guothe uguthiĩ ndukaigue wina guoya tondu guku muciĩ ni tukurangirite na njira nene. Mutikimuhurire rwi. Uria ungi ingikwira ni ati thahabu njega igeragirio mwaki-ini na gutirĩ kiega kiumaga hega. Ithuĩ ni twĩna gĩkeno kĩnene mũno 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 kahinda karĩa tũtungatĩte gũkũ kĩharũ gwa kahinda ka mĩaka ĩyo rĩu ĩrakinya mũgwanja nĩ tũtwarithĩtie wega mũno. Na mũndũ wothe nĩendaga akarora harĩa aumĩte na harĩa arĩ na harĩa angĩenda gũkorwo. Na ithuĩ mwena-inĩ wĩgiĩ gĩthomo nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa waingĩrire wĩna meciria ma gĩthomo na ũrĩa ũgarũrĩte thukuru citũ ciothe. Gũkũ taũni nakuo ithuĩ tũtingĩaria ciaku tondũ ũgĩũka gũkũ ũkĩingĩra barabara iria ũthondekete ciarami ona itingĩtarĩka ona itingĩtarĩka ciothe. Wakorire taũni ĩna rũkũngũ na ũkĩhinyanĩrĩria na kwĩnyihia gwaku ũkĩhota gũthiĩ guothe kũrĩa ũngĩingĩra ũtigĩrĩire taũni ĩno itũ na kĩarũ yothe nĩ yagĩa rami. Mũtikĩmũhũre rũhĩ. Kĩrĩa ingĩkũhoya mheshimiwa witũ andũ aya a Kenya Power tũkĩoya thirikari ĩno ya kaunti twakorire kwĩna thiirĩ mũnene mũno wa thitima. Kwarĩ na thiirĩ wa makĩria ma mirioni ĩmwe na nĩ tũrĩhĩte mbeca icio igathira. Na nĩ tũraigua ũũru mũno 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 Kenya Power ĩgĩtuĩka ĩtindaga ĩkĩherithia andũ ahũri a biacara gũkũ taũni gũtindaga makĩrenga matawa makarenga thitima cia thibitarĩ makarengera andũ thitima kũrĩa mũkũyũ atĩ nginya andũ a mũkũyũ marahũra biacara makĩiyagwo indo. Na macio nĩ mahĩtia moru mũno. Ũguo mheshimiwa tondũ nĩ njũĩ Kenya Power nĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari na nĩ tũgeretie kwaria nao
tukabanga tukariha mbeca icio na tuthiite o tukimariha milioni icio igana na ici ingi turathi tumarihite na no marathi na mbere na kwerithia andu aitu mwena-ini wigie thitima ni uru muno taoni ino kuhindira kuhoretio thitima ni kumini andu matirahura biacara na njira iria yagiriire uguo ni ndaguthaitha uthii wire andu acio a Kenya power thirikari ndingitunya thirikari iria ingi ni moe mbeca kuma kuria Nairobi ringi ni icaragirwo noyo gikicererwo ndagika ithano ni marengire mahoria taoni yothe riu ona tutindaga tukionekana ta tutari wira turutaga na niguo twihinyiriirie uguo ni ndakwihoya njoke njuge njoke njuge ni wega tondu ni tutwaranite nawe wega matawa kuria kongo-ini ni tukwenda niguo tugiikare uria urathii utunyoroketie kuma haria junction-ini ona bawikire nginya makinye kuria haria reri-ini ucoke kuria majoice ni twarikanire nawe uria uguthii umaingiritie na kuria guothe kuria gutari nii ni ndakwire tondu ni ni chairman wa budget na andu acia power mamenye ni njigite mbeca cia kuriha thitima icio na irio gwikira uguo mutikage tukage na wasiwasi ugikira thitima uciikire taoni itu ithere tondu nao andu aya taoni gutiri migunda tumarimaga marimaga biacara-ini ciao na biacara icio kwina andu mamatingika atia matingihota kuhura biacara uria ungi naguo ni ngwenda gukwira uria twarikanire uhoro wa mugunda uria wa haria kandundu ni wekire wega ukinjira nii ngurehere taito uguo ndakunyitithia taito uguo kugie na primary haria kandundu na ngukwira by Friday ugakorwo umenyitite atia riu koguo mibango-ini yaku umenye andu a kandundu ni magietereire gwika atia gukorwo andu a mujini ni njui ni mukenete my neighbors na ni njui kuria kunyorokete biu no haria haria kuma muthigiti-ini gugakumirira uguo mubango ucio aria onaguo niguo kunjiraga haria wale waambie ile mpale nini haria atatengeneza kwa hivyo mumenye plani iria nayo ni nene muno hindi iria ukuonaga tukiaria nake haria ni ekunjiraga nii ni ngenaga muno tondu wa uria utwiciragia ona wathii haro cianeneha na kuu we usijali kuria kuru tondu kuria twaritwo ni andu aya aa mangikuhuranire ungimaka no we ugithi kuhangana kuu wata murwo ngundi ndukamake ithuo kuri tugukumenyerera wata murwo ngundi uyo ukamenya no andu aku magutwarite kuriku kuu na ni njui ni uratetera na ni tui hari uri nduri hindi ungirugamirira andu aguki haru mone thina tondu wonanitie na ciiko ati we wi mundu wa gututwarithia na mbere maundu uria magiriire ithu tugukuhoera ngai mitego iria ikuo tuhoere bururi witu tondu bururi ungithuka ungituhitanira ki ithuothe ungituhitanira ithuothe kwoguo tuhoere maundu maikare raini maria matarathi maria marathi uru tumahoere mathie na njira iria yagiriire tondu kungihitana tungihitanirwo ithuothe ucio ndikwaria muno tondu umuthi ni muthenya wa basari ni ngenagio ni andu aya ni uria wametwameta mucemanio ni mukaga na gutiri kindu kiega ta andu tariu mucemanio tou ni mwega tondu ni mukuinuka na ceki tumwitaga ni undu wa bara mukainuka hatari kindu tukamwita ni undu wa nathari mukainuka hatari kindu no riu umuthi nai mutigukiinuka na ceki mutikihurire muciini wa rui ngwiciria ngurikiria hau na ni undu wa mathaa mweciwa ni atwira ni arathi kundu kuingi tondu ni tukoragwo tukiaria na inyui ndikwenda gutambrukia maria mothe twikite tondu ni inyui njikiire na ni mumonete kana tiguo ngwiciria ngwita mweciimiwa niguo wike asanti karibu sana mweciimiwa muhurire irui rwega muhurire irui rwega